Karemba mwina Kamau wa Kang'ethe riu ndira twaririe maundu mangi ni njaritie mutungatiri na mundu urugamirire makanitha maingi muno guku bururi-ini kana ngwataniro nene muno ya akristiano ugitwo Bishop David Thagana ni twaririe horo wa thayo bururi-ini kurimira thayo kuma icagi-ini kuma micii-ini itu kuma nginya kuria turutagira mawira guothe tucarie horo wa thayo tondu thayo wi bata na hiria thayo waga ni kugia na kiagago ni uragia thayo umaga ku ni wiragia ni maundu mariku macungagiriria kwaga gwa thayo macio ni maturariria muthenya wa umuthi ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji we witagwo atia na wiku nyandikira ndumire itu SMS kana namba itu SMS ni 22 Bishop kohana atia gutiri na uru njirigite gukona mwina Kamau haha yes ndi na uru ndi mwega kuma kweregana ni njikarite nyumagaragite uguo niguo ngathianga mabururi maingi ndirari Djibouti na mbere ya Djibouti ndirari Somaliland. Wow. Mbere hĩndĩ ndirakire Burundi, Congo. Na Congo ni uthia muno ni ngurumagirira muno kuria kwa Goa. Congo na nikuo gathie wiki iri ingi. Ni wonaga kwina utiganu. Ku ni kuri thayo kuhana atia kuu. Kuu gutire thayo. Kwa jacio no matigire na ngaheha nyingi gutukira tikio kuona matwitaga na mageta jeshi iria ingi cia mabururi mangi nigetha imateithie kuiga thayo. Tondu Congo ni bururi mutongu muno makiria na koguo mabururi maingi mana kuria nja mebata muno no tongo ucio wao koguo riu no mamahurithanirie uguo nigetha makuyo tonga na riu ucio ni thina giguo muthina munene wa kundu ku tethi nundu wa guikara ringi twina thayo muno matuko maria maingi guku bururi wa Kenya niguo tukona thayo ni tutikaga thayo for granted anga niguo na ni wega kumenya uguo ati thayo ndubati guteka for granted tondu thayo ni kindu kia bata muno makiria riu ithuĩ twamenyerire bururi uyu witu tukimenyera andu amabururi maria mangi maumaga na kuja makorera guku tondu kwao ni kugeire na thina riu tukihana ta andu monaga tari o kawaida na gutiagiriire uguo tondu nitwagire kumenyaga thayo ni kiheo kinene muno kiheanagwo ni Ngai. Thank you muno. Kenya bego kanya gaka witamburukie wega nigetha mwiroreri akumenye wega nigetha cuge tukingire nderetino ya kurimira thayo guku kuma matura-ini nginya micii-ini nginya bururi. Niguo. Njitagwo Bishop David Munyere wa Thagana na ni presiding bishop wa Glory Outreach Assembly kana GOA na ngoragwo ndi mwandiki munene wa makanitha ma Federation of Evangelical Indigenous Christian Churches of Kenya na no ni ngoragwo ndi international director wa Africa ria aragia Githweri na Githungu uhoro-ini wa leadership na nikio ngiumagaranga uguo na ndi mundu wa family ndi guka wa ciana na maundu mangi maingi. Asante sana, thank you muno. Na uhoro ucio wa thayo ni kwenda wambire kuwenda mundu ambaga gwicariria thayo wake nigetha othe kuheana thayo reke ngwire ndungigia na thayo kuma na guku nja uguo ungikorwo nduri naguo thiini waku na kiambiriria gia thayo kiumanaga na kugia naguo thiini waku nie thayo wakwa umanire na kumenyana na Mwathani tondu thutha wa guthoma kiugo kia Ngai muno ngiona Jesu niwe muthamaki wa thayo, Prince of Peace muthamaki wa thayo na riu ngikigwa ngikoo ni gwenda thayo ri no nginya ngiende muthamaki waguo na kuma haria ndagiriire na muthamaki wa thayo thiini wakwa meciria makiambiriria kuona maundu na njira ingi tondu kwi maundu mamwe maumana kwi ngahiha imwe na kwaga thayo kumanaga na uria urona maundu muonere waku lensiria macicio maria wikiraga makuona maundu no matume wage thayo no ngororagi uguo ngakorora uguo ngona we wikarite wega muno no ndiwe maundu maria wina mona kuguo ngonaga nie tari ndi na thina correct koguo riu thutha wa kugia na horo ucio wa gwitikia Ngai horo ucio niguo wandeheire thayo muno na nikio kiugo kia Ngai gituthomithagia ati ungai na kuiganira ni igai nene muno kindu kimwe kiria tugayaga kuma kuri ungai na kuiganira ni thayo tondu riria waiganira na kiria Ngai akuhete waiganira uria uhana uria umbirwo uhana tagutindo compare na mundu ungi waiganira na maundu maikarite na riu ugie na ungai uria ugutaithagia gwika uguo maundu macio nimo matuheaga thayo na riu na mathina mamwe maria urona twinamo nginya ona bururi-ini na family-ini maumanite na uhoro ucio wa kwaga riu uhoro wa ungai na kuiganira tondu tau kuiganira Njoroge kuiganira angikorwo nduri mundu wa kuiganira ona ingigwika atia ona ingigerie muno makiria nigetha njoke thi muno na njitikire maundu maria uranjira
ũngĩkorwo tarĩ mũndũ wa kũiganĩra ndingĩhota gũkũhe thayũ tondũ tarĩu society yothe rĩ society ndĩrauga nginya ta family mũciĩ handũ hakĩrĩte andũ erĩ atatũ rĩ no nginya hakorwo hena maũndũ marĩa mũiguithanĩirie na ũrĩa mũrĩ mĩtaratara ya mĩkĩre ya maũndũ na nĩkĩo wonaga ũndũire witũ wĩ hinya mũno tondũ kũrĩ maũndũ marĩa maroragwo na ũndũire atĩ mũndũ ekaga ũũ na ũũ we ũkristiano naguo na ũndini naguo ũkarĩgia na mĩtaratara wetĩkania naguo nĩ kuga nĩ wetĩkania na mĩtaratara yaguo atĩ ũngĩenda gũikara wega na thayũ ũikare ũũ na ũũ bũrũri naguo ũkagĩa katiba atĩ wenda kũgĩa na thayũ ũikare ũũ na ũũ na ũũ na ũũ koguo maũndũ macio mekĩrĩtwo thĩinĩ wa handũ hothe harĩa hena andũ erĩ kana atatũ ũrĩa maũndũ mekagwo rĩu ĩyo nĩyo nayo nĩĩrehaga ũtiganu witũ na nyamũ tondũ nyamũ itikĩrĩ maũndũ ingĩguithanĩria ciguithanĩria atĩ nyamũ ĩrĩa nene itirĩ mawatho kana ciĩrane atĩ kuma haha gũthiĩ harĩa nĩho waku wakĩra hau nĩ mũhaka ũcio nĩ wene rĩu tofauti ĩmwe itũ na nyamũ nĩ atĩ ithuĩ no tũhote gũikara thĩ ta bũrũri tuge tũrĩtagwo Kenya tondũ mĩhaka itũ ĩkinyĩte haha na haha na mawatho maya nĩmo marĩ tũtongoragia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ twenda ũhoro wa ũtongoria ũũ nĩguo tũngĩka twenda ũhoro wa mũndũ ũrenda kũgĩa na kĩndũ gĩake ũũ nĩguo angĩka mũndũ ahĩtĩrio nĩ ũrĩa ũngĩ ũũ nĩguo angĩka na kanitha-inĩ noguo nakuo kanitha-inĩ nakuo tuoyaga Bibilia tũgakĩrora tondũ nĩ ĩheanĩtwo nĩ Ngai wona wenda gũikara wega ũgũikara ũũ wagĩa na indo ciaku ũbatiĩ kũcigae ũũ kana ũũ na ũngĩ rĩu rĩrĩa mũndũ etĩkania kana agĩa na mũthamaki ũcio wa thayũ thĩinĩ wake akorwo nĩ mũkristiano nĩ abatiĩ gwĩtĩkĩra atĩ maũndũ marĩa matongoragia andũ nĩ macio me kiugo-inĩ kĩu koguo na njĩra nguhĩ ũrenda kũnjĩra kĩhoto nĩkĩo kĩmwe kĩa indo iria ithingatithagia thayũ kĩhoto nĩkĩo kĩmwe kĩa indo iria irehaga thayũ na kĩngĩaga thayũ ndũngĩoneka nĩtũke tarĩu tondũ no tũrĩikarania mĩciĩ nĩ tũrĩikarania tarĩu nĩ ngaikarania na mũtumia wakwa ngaikarania na ciana ngaikarania na neighbor ngaikarania na andũ arĩa tũrutaga nao wĩra ngaikarania na inyuĩ rĩu ningĩ bũrũri ũkaneneha ingĩhĩtĩrio nĩ mũndũ na ndĩrenda gũthiĩ kũmwĩnyihĩria na kũmwĩra nĩ sorry kana kũmwĩra wĩnjohera no ndarenda kũigua rĩu hau nĩho ndambĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ o mĩikarĩre o society kana ũrĩa andũ maikaraga nĩ harĩ maũndũ marĩa metĩkĩrĩte nĩmo marĩ matongoragia angĩkorwo wĩ mũkristiano kana nĩ mũndũ religious wĩtĩkanĩtie na kiugo kĩa Ngai kĩũria kĩu wanjũria ũngĩcoka harĩa Bibilia-inĩ ũrie rĩu ũyũ nĩ ahĩtĩria na nĩ ndĩrenda kũmwĩra sorry na nĩ ararega na ũgũthiĩ Mathayo 18:16 ĩgũcokeirie kĩũria gĩgakwĩra atĩrĩrĩ amba ũthiĩ kũrĩ we mwenyewe ũmwĩre niĩ ng'ania nĩ ũhĩtĩirie na ndingĩenda tũikare twĩna ngahĩha ici kana tũraihanĩrĩirie ona nĩ hĩtĩirio rĩu tigarĩ we mwenyewe ĩyo nĩyo step ya mbere ya Mathayo ya mũndũ hĩtĩirio nĩ ũrĩa ũngĩ na ĩgacoka ĩkarora ĩkona atĩ kũrĩ andũ momagia ngoro mũno koguo no ũthiĩ kwĩ mũndũ no mwĩra ũguo areke gũthikĩrĩria ĩkauga angĩrega gũgũthikĩrĩria thiĩ na mũndũ ũngĩ nĩrona atĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩrega gũthikĩrĩria toguo woria kĩũria na to hau ĩgathiĩ ikinya rĩa gatatũ angĩrega kũmũthikĩrĩria inyuĩ thiĩ rĩu na andũ angĩ akorwo nĩ kanitha-inĩ kana mũndũ ũcio nĩgetha eke atĩa nĩgetha ororoe na akarĩkĩrĩria na kuga step ya mũico angĩkĩrega kũmũthikĩrĩria inyuothe mũndũ ũcio nĩ aingatwo gatagatĩ-inĩ kanyu atuĩke ti wanyu rĩngĩ ũguo nĩ kuga atĩa nĩ kuga maũndũ marĩa mĩtaratara ĩrĩa mũgathĩkĩte mũgetĩkanĩria nĩ ĩrĩ mũtongoragia nĩ aregana nayo tondũ nĩ akĩrega ũrĩa Bibilia kiugĩte ũrĩa thayũ wethagwo nĩ arega na angĩkĩregana nĩyo mwĩtĩkanĩirie rĩu nĩ kuonania no akĩeherire gatagatĩ-inĩ kanyu na nĩkĩo ũiguire ndauga harĩa kĩambĩrĩria-inĩ atĩ gatagatĩ ka gaitũ na nyamũ nĩ atĩ nĩ tũhotaga gũikara thĩ tũkagathĩka mawatho kana ũrĩa ihoto cia mũndũ igitagĩrwo na ũrĩa ihoto cionekaga ona bamĩrĩ-inĩ kũrĩ ũrĩa andũ maragia makerana tũrĩrĩaga ona tũrĩaga kĩna we ũrĩkomaga harĩa kũngĩaga gũkorwo na maũndũ ta macio guo
ũngĩkoraga mũndũ nĩ aumire athie aikara erekio harĩa kwenda kwerekia kana agokaga thaa iria rĩũka tarĩu kũrĩ mũndũ ũngĩingĩra nyũmba family-inĩ ũigue na andũ othe morania hau morania ĩkaĩ ũmũthĩ ng'anie kũ kana nĩkĩ wakinya thaa ici tondũ onokorwo ti mandĩke handũ maũndũ marĩa matũmaga andũ maikare na thayũ marĩ thĩinĩ wa system yao nayo nĩyo culture rĩu ĩyo na noguo ona bũrũri-inĩ ũyũ witũ kũhana rĩu mathĩna maingĩ marĩa ũkuona twĩ namo ona ta marĩa twarĩ namo mũthenya wa ira ũngĩrora biũ ũkuona kwaga kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa magathikĩtwo atĩ maya nĩmo marĩtũtongoragia kĩu nĩkĩo kĩhumo kĩa mathĩna maitũ na ona korwo twageria gũcaria ihonia ingĩ nyingĩ atĩa angĩkorwo tũtirĩtĩkĩra ũrĩa tũiguithanĩirie no nginya tũrĩkoragwo twĩna ngahĩha tarĩ mũbira na tũhũthĩre mũbira tondũ mũbira nĩ ndĩkĩroragĩra mũbira mũno rĩ wonaga athaki makorwo maiguanĩire hena mũthaki na hena referee na ona hena referee gagakorwo hena mawatho atĩ ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa ũngĩhota nayo na nĩyo ũngĩhotwo nayo na makaiguithanĩria tuthakaga ũũ ndagĩka 90 tuthakaga ũũ mũbira ũingĩragio gatagatĩ ka post iria cierĩ na ndũkagera igũrũ rĩa mbao ĩrĩa kiuma ĩrĩa igũrũ rĩu ũyũ ndũkaingĩrie na guoko tondũ nĩ wa mũbira wa magũrũ na ndũgathiĩ gũikara na harĩa tweterere ho nĩ offside rĩu mahatha macio mangĩaga kũrũmĩrĩrwo na rĩrĩa managa kũrũmĩrĩrwo wanona andũ nginya makĩnyitana macati kũu thĩinĩ makanyitana makarũa tondũ maũndũ marĩa maiguithanĩirie matinarũmĩrĩrwo nĩkĩ kaĩ ũhoro wa gũcindana rĩ karĩguo ũrehaga ngũĩ karĩguo umaga andũ thayũ competition mũndũ ombĩtwo arĩ wa gũcindana kuma o kũrĩa kĩambĩrĩria kĩa Adamu na Hawa mũndũ nĩ wa gũcindana ena kĩndũ gĩa gũcindana thĩinĩ wake na nĩkĩo ũngĩthiĩ ũrũmĩrĩire ũguo ona kũrĩa kwanagia na ngũĩ kana andũ makagĩa na makahĩtania nginya Biblia-inĩ nĩ kĩũndũ kĩu gĩa gũcindana kĩu nĩ kĩũndũ kĩa mũndũ thĩinĩ wa mũndũ na hĩndĩ ĩrĩa andũ maracindana gũkoragwo arĩ thĩinĩ wa mũndũ o wothe atuĩke nĩwe wacindana mũndũ wothe gũtirĩ mũndũ ũingĩraga gĩcindano-inĩ o gĩothe akĩrĩgĩrĩra atĩ ahotu tondũ ona ndangĩkĩingĩrire kuo mũndũ wothe athiaga akĩingĩra ena mwĩhoko wa gũcindana na nĩkĩo andũ mambaga kũiguithanĩria makaiguithanĩrio mbere makerana ũũ nĩguo mũndũ ũrĩa ũgũtuĩka nĩ acindana agũkorwo ahũrĩte mbaũ nyingĩ mwena ũrĩa ikaingĩra harĩa ngoru ĩrĩa gũkĩra ũyũ ũngĩ gwake ti kũingĩrie na akorwo nĩ arũmĩrĩra ndanahũra mũbira na moko na ndanakinyanga andũ arĩa angĩ na akorwo no waingĩria iria nyingĩ harĩa rĩu ũcio nĩguo ũhotani na nĩkĩo rĩu mũndũ mũhotani onekaga na njĩra ĩyo na noguo nginya ona maũndũ maya mangĩ ma gũkũ bũrũri-inĩ wathiĩ kwambĩrĩrio harĩa thĩ biũ gũkeranwo mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũikara wega na andũ gũkũ itũũra-inĩ ũrĩa ũngĩhota kwarĩria andũ wega wĩkĩona ũguo gwathiĩ ũguo tũgoka nginya bũrũri-inĩ nginya kũrĩa igũrũ ũtongoria wa bũrũri gũkagĩa na nĩkĩo ta rĩu matukũ maya Njoroge nginya mũndũ ũtarĩ mũthomu mũno thikũ ici nĩ ũkũigua akiuga katiba nĩ ũkũigua nginya mũndũ nginya kũrĩa gĩcagi-inĩ nĩ ũkũigua mũndũ ũtarĩ athiĩ thukuru nĩkĩ akiuga katiba tondũ rĩu andũ nĩ mamenyete atĩrĩrĩ getha tũikare na thayũ no mũhaka tũgĩe na kĩndũ gĩgũtũteithia gatiba ĩno nĩ yagĩrĩire gũtũiganania ithuothe nĩ ĩbatiĩ gũtũiganania na nĩ ĩbatiĩ ona gũtwĩra kũiganania kũu nĩ kuga atĩa tondũ nĩgetha tũtongorie wega na nĩkĩo ũngĩcoka na kũrĩa thutha ũguo rĩrĩa maita marĩa yanatuĩka nĩ ĩragarũrwo yagarũragwo nĩgetha ĩgerie kũnyita mabataro maitũ mothe nĩgetha gũtikagĩa mũndũ kũigua nĩ ahinyĩrĩrio gũtigatuĩke nĩ tũrĩaga thayũ nĩ wega mũno kwĩna maũndũ mangĩ maragithia andũ thayũ na maraima mĩciĩ-inĩ itũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno mĩciĩ-inĩ itũ tondũ ona bũrũri rĩngĩ maũndũ mamwe tũkakũrehera bũrũri maimanĩte na mĩciĩ-inĩ gwitũ gakorwo tũtina thayũ mĩciĩ-inĩ itũ na mũndũ ũcio ũraga thayũ mũciĩ ambĩte akawaga ngoro-inĩ nĩkĩo ngwĩrire umaga kĩambĩrĩria na mũndũ we mwenyewe tondũ ũngĩgĩa na thayũ we mwenyewe thĩinĩ wa ngoro yaku na meciria maku ũkorwo wĩ mũndũ wĩna thayũ rĩu gwaku no ũhote kuona raithi ũngĩkorwo wĩna thayũ gwaku mũciĩ ona waumagara na hau nja ũguo nĩ ũkũhota gũikarania wega na andũ arĩa angĩ
no ngikorwo umire kuria muci muhitanetie muruite muketa na maritwa kana he ibataro riaku ritana cemanio nario he muthomithania witagwo Abraham Maslow. Abraham Maslow aragio horo wa triangle ya hierarchy of needs cia mundu niguo akauga haria thi biu na niho harie muno thiini wa triangle na niho ithuothe turi tutiro ithuothe aingi ona ingi na nikio hari haria triangle ini tondu niho ingi mari ugakora andu acio maragie kana tuirio twa kuria tuguo ya kwihumba kaundu karia kangi ukambambata hanini andu makanyihanyiha atondu gacungwo ugakorwo riu ni umire nyumba yene ya guikara riu uraikara yaku koguo ya iga iguru ni utigire gukuo ni ngari ciene riu ni yaku urekua ni utiganire na tumikawa tungi kundu kwi bara riu gwi kuria ungithie ni utigire guthie thitari cia muingi wanjia guthi kwa mundu kiumbe thukuru taguo ciana ni wagire gucithomithia kuri irathomagira ugathie wambatete uguo nginya ugakinya haria gacumbire gatira yangu haria riu maundu macio mothe gutiri undu umwe wa macio guthumburaga self actualization riu macio maya mothe mate nyumba ikaraga kuriaga kiuthiaga na ngari iriku macio mothe hari we ni mahingite riu ni we mwenyewe uraigua riu ni de mundu nigetha maundu makwa mahano ria ni rokoro maundu macio mothe ni wahetukana ni wakinya kuria self actualization no ugekora ringiona ni urathi kamuka karia waregaga wi munini tondu ndurathi ni undu wa thina urathi ni tondu wa matua maku riu uretwira niguo na nikio twarithio horo wa gicindano ni kimwe kia maundu ma twagithagia thayo tondu mundu we haria haha turi andu mari ingi ni arenda muno gukinya haria gacumbire-ini karia nake uria we hau uguo ndarenda uyu ungi akinye ho tondu ni agukiaga mundu wa kumuhinguragira kihingo akiingira ni akwaga mundu wa ukimuhuragira guthambagiria ngari weta na mucemanio magoka weta na mucemanio magoka no nginya hakorwo hari mundu uria urekoragwo haria mbere uguo agika andu uguo nigetha uhituke na mundu uratengera na maguru nigetha we ngari yaku ihituke no muhaka hakorwo na mundu tocio thiini wa triangle eno na riu needs icio ciothe ni tofauti na kuu nikuo ngui ciukagira thengio muno ni ngwenda tuhutie maundu mangi tondu ni warugamirire ngwataniro ya makanitha ma Meta Evangelical mwina makanitha maigana na makanitha ma nduta milioni 2 thiini wa bururi uyu witu andu acio ni congregation nene muno na niwe wi secretary general wao ndira kwiyuria atiri kwa maundu makoretwo makihandika bururi muhoro wa kindu ta mugomo ucio kana murungano ikuo bururi-ini hino yire kugwa ndurumiri no riu ni political kana ni kiuria political murona atia ithui ta makanitha ma federation turi andu matete maundu macio twagweta haha kuria kanitha-ini tondu tukiria kanitha imwe nikio tukorwo na federation getha uke na kanitha yaku tuika wa federation ni twendaga kumenya mwitikaneirie atia kuu kwanyu document yo mwena na ni witikirite gukorwo wi mutongoria kuu ne twagia nayo nigetha tungigetwo kuo ati we ta mutongoria wa kanitha ucio ni urehete ngahi hari tugacoka thiini wa document iyo naguo bururi-ini naguo tugakiuga bururi naguo ni katiba niyo itutongoragia na Biblia ri ni tuteithagia kumenya akorwo ni tutongoria ubatie kuoneka atia koguo ithue murugamo witu uturite uri na twanauga uguo kuma kiambiriria-ini tuhaririria andu tugiuka aria maretha utongoria tuhaririria aria marathurana aria marathurwo na tumonie mutongoria mwega hana atia na tuhoere bururi na tuthomithie andu uhoro wa uigiririki gwika uguo uria ukatuika ni ahotana ri ucio wahotana kiugo kiu kia Ngai kia maundu macio ndirauga mitaratara tuturumagirira ri gigatwira ucio tumutie ucio tumuhoere ucio tumuhe support itu tumwitikire na tumugitire na njira ya mahoya nigetha ahote kuruta wira wake wega tondu aruta wira wake wega ithue ni ithue turarathimwo thiini wa andu aria marumagirira koguo ithue murugamo witu ni ati oguo twathire haria githurano-ini mweri 9 wa kanana tugithurana na ntwarutire wira munene muno ithue tutihotaga kwigathiriria muno uria wira uria turutaga no twakirutire wira munene muno wa kwariria andu nigetha magie na thayu wa kuhoya na ni wega tondu Njoroge ndire ndirakwira
kuri andu monaga wira uria turutaga taru nie ndina kiheo hetwo ndio ni kiheo kinene muno kia barothi wa thayo bururi-ini ni barothi wa thayo bururi-ini kia Ndaya Award na igongona ria inene muno ria kuhe kiheo kiu na ndirenda kuga atiriri kuri andu angi monaga riria uria mureka taru uguo turahariria andu uguo koguo mutongoria oneka na njira area ya katiba ria tugite ni twitikerite tukamwamukira tariu riria gwakinyira handu gugituika ni kwagia ngarari ithuĩ ta kanithari tutingihotire kuga ati ni ithuĩ tũgũtuithania tondu ithuĩ wĩra witũ nĩ kũharĩria andũ na gũthurana na gwĩka atia no arĩa twĩtĩkanĩirie thĩinĩ wa katiba ĩno na nĩrĩo igoti rĩrĩa inene mathiĩ gũtuithania rĩ ũrĩa matua tũgĩtĩkania naguo na twetĩkanirie naguo tondu no ithuĩ twĩtĩkanĩirie atĩ tũrĩtongoragio nĩ maũndũ macio tũngĩaga gũtongoria maũndũ macio gũtingĩthiĩ wega rĩu rĩrĩa maugire makiuga ũyũ nĩwe mũtongoria na ithuĩ tukiuga noguo na tũgĩgĩtĩkĩra tũkĩambĩrĩria kũmũhoera na kũmũsupport na rĩrĩa andũ aya magĩũkire gũthondeka thirikari makĩambĩrĩria gũtwĩra ũhoro wa mathĩna maingĩ marĩa makora kuo na mamwe nĩtũreyonera ti mathĩna ma mũndũ tondũ thĩna wa mbura kwaga irio andũ mahũte ũcio ti thĩna wa mũndũ nĩ natural nĩ ũndũ umanĩte na kũu na nĩkĩo ithuĩ ta kanitha rĩu no tũhoire Ngai atũhe mbura tũtingĩhũra mũndũ ũrĩa atĩ tondũ irio ihana kana ũndũ ũrĩa ũngĩ koguo ithuĩ nĩ kuga na njĩra nguhĩ njuge atĩrĩrĩ mũrũgamo witũ nĩ mũrũgamo wa thayũ ta Federation ya Evangelical Indigenous Christian Churches of Kenya nĩ mũrũgamo wa gwĩtĩkĩra thirikari ĩrĩa ĩkuo nĩ mũrũgamo wa gũsupport thirikari ĩyo na rĩrĩa tuona handũ hatarathiĩ wega tukaria na tukamahoera na tukaria na andũ aya me mwena ũyũ ũngĩ nao nĩ aitũ tondu ithuĩ kanitha andũ othe nĩ aitũ nao wĩra witũ kanitha nĩ make sure atĩ onao nĩ twamarĩria rĩrĩa tuona ta mangĩka ũndũ ũngĩagithia arĩa angĩ thayũ tũgakĩmarĩria tũgakĩmera hau hatingĩũka wega harĩ ũguo hau hatingĩũka wega kũrĩ ũguo ta rĩu twathikĩrĩria maũndũ maya mothe marauga no tũkũmarĩria tũkĩmere nĩ wega mũtiraiganĩra nĩ ũũ no nĩ kũrĩ njĩra ingĩ mũngĩhota gũtwara mateta macio manyu njĩra ingĩrehe thayũ kũrĩ andũ othe njĩra itegũtũma mũndũ ũrĩa ũra biacara yake thũke njĩra itegũtũma mũndũ ahũrwo agana athithine kũrĩ njĩra ingĩiga thayũ na tũgakĩmena tondũ inyuĩ no inyuĩ mwandĩkire maũndũ maya ma katiba rĩ mũtigĩcoke ho mũgĩethe njĩra nĩ ĩrĩkũ ya thayũ ĩna thayũ mũingaingĩ koguo nĩ tũrona nĩ kwagĩrĩire kũgĩa na ũhoro ũcio wa thayũ thĩinĩ wa mĩena yothe na thayũ ũcio riumana na twetĩkia maũndũ marĩa ithuĩ twĩtĩkanĩirie no we ndũngĩũka na maku na nĩ njũke na makwa tondũ rĩu no tũkĩgucanĩirie tũgakinya handũ tũkaha gatagatĩ-inĩ ũguo atĩ tũiguithanĩrie nĩ tũgũikara mũno haya hena kaũndũ kangĩ na nĩwageithio nĩ Dr. Paul Kĩbico kwanja njĩra if it pleases you say hi to Bishop. Okay, nĩ ndageithĩka ndagĩtarĩ na nĩ ndĩmũthikagĩrĩria mũno nĩ ngenaga mũno nĩ mathomo make nĩ okaga hwaĩ-inĩ mena Wanderi wa Mũturi every Sunday ndĩmũthikagĩrĩria he's a truthful man nĩ ndĩmũthikagĩrĩria reke tũke kaũndũ kangĩ karehete kagithĩtie andũ thayũ he igoti rĩa Supreme rĩrega gũtua kana kũrekereria direct ikiuga atĩ andũ arĩa makoragwo marĩ ahũrwo amwe rĩ no metĩkĩrio kũmba ngwatanĩro ciao na ũndũ ũcio kĩagagia nginya kanitha na nginya ngĩta chairman wako gwĩtwo Bishop Gacawanjiri rĩrĩa kĩnjĩra ũndũ ũcio ndirikwenda kuuga mũrũgamo hiu waku wĩgiĩ ũhoro wa itua rĩu rĩa Supreme na makinya marĩa muoete mũrĩ ta atongoria a makanitha ithuĩ itua rĩu nĩ twarĩiguire na immediately tũgĩcemania tũkĩaranĩria tũkĩoya mũrũgamo witũ tũkĩandĩka marũa makuga nĩ twaregana na itua rĩu na twaregana narĩo tondũ nĩ kinyume na kana rĩtiratwarana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte tondũ kuma kĩambĩrĩria Ngai ombire mũthuri na mũtumia na Ngai nĩ arĩ gĩtĩo kĩa family na gĩcoka rĩathani rĩake rĩa mbere nĩ kũmera maciarane nĩgetha mongerereke nĩgetha mathiĩ na mbere gũkũria rĩu koguo kũngĩtuĩka atĩ nĩ twagarara ũguo tũtuĩke rĩu atĩ niĩ nawe nĩ tũkũhikania mbere nĩ twamba twagarara ũhoro ũcio
wa unduire wa unduire wa Biblia tutingicoka guthie na mbere ringi multiply kana ku reproduce tutingithie na mbere ringi twathira thini athira tondu uguo tiguo kwari kiambiriria-ini na Ngai ni athoire maundu macio uguo no cio niguo murugamo witu kira twikite ni ati andu enyewe ni tumendete acio maikaraga uguo no ni tuthoire mehia macio maguikara no andu tutingimathinikania na kuu uguo tondu ni andu na wira witu ni gucokaniriria na mundu angikorwo e murwaru mwathani atwirire ni wendaga ndagitari koguo ni tuonaga twina andu ane andu arwaru makwenda kwaririo na no mehia macio mauguo na undu uria tumite mamberie kuona maundu na muonere ucio ngwirire horo wa maundu uria tuonaga maundu ucio ni thina ungicokererio no riu ni uru muno tungituika bururi to witu kuria unduire witu utetikanitie na maundu macio ukristiano na niguo tukiri percent nene ya kristiano ona dini iria ingi itari cia Kristo ndikuona handu ona hamwe tungiuga ati haria ngwirire ndakwira ati andu maranagiria mayokinyerikana makerana mane mo mitaratara turu makirira no niguo mwikire itu wa maundu na uri onagwo hetia wa ngondo ni ukwagarara mawatho ma maitu matwathite exactly riu angikorwo ni tuli namo unduire-ini moria family ni kikana andu maikaranagia ati ni muthuri na mutumia ri mundu wacha na ni wagarara ri woka kanitha-ini nakuo no guo na ni wagarara ri wathi ona kuria kungi guothe nene wagarara riu kukungi urauma kana kuria urauta maundu macio ri ku ni kukungi turehera ngahi hata icio na koguo ni murugamo witu ni guocio thengio muno thiini wa studio twina Bishop David Munyiri wa Thagana na turaririe maundu megie uhoro wa thayo na maundu maria tumaga kwage thayo riu tungika atia turi ta Kristiano turi ta Kenya twanjie guthingatithia thayo tondu atongoria nio maratwira twikio atongoria nio maratwira tumire mirurungano angi nio maratwira tukaumire ithu turi ta Kenya itemi ritu hari gucaria thayo na kurimira thayo wa bururi ni ririku itemi ritu ria mbere ni mundu ambecererie thayo wake we mwenyewe tondu ungikorwo wena thayo na ndi na thayo gucoka gutuika ni tukuikara hamwe tuthondeke thayo ungi ni undu ni raithi muno no ungikorwo we mwenyewe wena bara ina kuthini kuna kugwaku ni bara ona uri ungi uri muonaga hanoro uguo riu ni ikinya ria mbere mundu ambecererie thayo tondu thutha maundu mothe ku happen uririkagirira ta riu thutha wa hwairi o mundu wothe arainukire gwake ni ku arathire gukoma koguo we mwenyewe ta individual wakorwo unathie wira ira we ni ukuhuta wakorwo ni urathire haria mbere uraringwo njuguma we ni uraturwo koguo mbere ya maundu mothe we wambe uteki individual responsibility ya we mwenyewe kuma hau uguo tucoke aria tuli kanitha-ini tuhoere bururi witu muno tondu riu ni itua ritu na Ngai ni atwathite twathage tuhoere bururi na tuhoere thirikari tondu ni ekirikuo na ndu yangi na tumahoere Ngai amateithie mahote kuona maundu na njira ingi na mahote gugitikira maundu maria wenyewe mathondekire guthurana na gwika atia na riu nake ana andu aria mena kuuja uguo mundu arore wira biashara yake wega ndungituika ati urigithia gutinda ukirurungana na ni urerigirira mucindane mu produce the same result na mundu utanathie tariu niguo ndireuragia ira ngeyuria tondu ningiwe kundu kuria kuingi guku bururi-ini andu marathigithire na mbere na kuruta wira wao andu maratindire migunda yao andu maratindire biashara-ini ciao ugacoka ugakora kuri county ciganona ta guku nengi andu maragitindire ngui-ini andu acio ndungi maiganania at the end of it all kuri mundu uri guta nda tugatua kugetha tondu kuri mundu ratindire mugunda akihanda exactly ndanyita ona kuri uragethire mathina macio maraumanire na horo ucio kwi mundu maitho maraire makirira ni gas no uri ungi nake araikarire haria rerorera inoro aronerwo hau kwahorera aratengera kawira-ini gake arahingura kana araruta koguo ni wega mundu amenyage ati andu mamenye uhoro wa mirurungano eno ndigiturehera thayo na hanini na niguturehera thara na nituroria atiriri andu aria maramihariria maundu maria maragweta niturakigua makiuga no twarora tariu angikorwo ni mohoro wa ma twarurungana mutu ni ukugwa ni ukugwa kana ni economy ni kwagira no tuigue hena kihoto no angikorwo tukururungana we uhinge wira waku tucoka tuigue gwatangathwo bilioni 2 anga ni ciora na tugucaragia uria tungithondeka
Riu hau hakaga kuingira wega biu. Haya, kiuria kingi. Wajira urari Rwanda, Congo, urathie Burundi, urathie Djibouti na Somaliland. Andu acio wajira matikona thayu. Maikara maisha mahana atia? Andu acio maikaraga maisha mena thina muno Njoroge. Na nikio igwire ndakwira tutigaye go take for granted thayu ria tukoragwo naguo Kenya. Na nikio wonaga refugee camps guku bururi-ini uyu witu ne nyinge andu maiyuira guku andu matengeraga guku nikuo moragira to nikuo kuikaine na thayu. Koguo ni kuonania ati andu acio maikaraga maisha matangienda guikara na nikio moragira guku gwitu na ni wega muno tugitire thiri ucio thayu ucio witu wakora ucumi wao wina thina muno tariu kuria ndirari wiki ino irathirire kuria Djibouti dole moguo ni undu umwe na ngiri 1,700 ciao ngiri 1,700 na no thiroka 140 tukamba kugabu wathi kuria kungi akorwo ni kuria Somaliland kuria kwina uguo wathi kuria kungi wakorwo na itingitarika mbeca icio kungi ona ni matigire kuhuthira mbeca ciao marahuthira dola ni kuonania atiriri ucumi ucio wao wina thina muno mathina ni maingi muno maturoraga tandu maumite America tuthite tariu dena ire tugakundi maranjira ndemethere Mukenya ungi mahikia tondu muoroto wao ni kwenda guka gutura guku America eno ya aire omwari Rwanda muire twina miaka 25 na ni mundu ukihota kuruga wega biu mwire twina njamba guku nini etagwo kata ndari arona mundu reke kata ambe anyone kando twarie nake ndimuhe namba ndimanyitithanie uria ungi Tanzania ona tondu uraigua Tanzania rimwe makienda kuona ta twina thina na ni mundu muthomu wena masters ginya theology no ona njira ni unginyonera mundu kuu uguo wa Mukenya mundu ukunyenda tu macio mangi ni tuguthondeka atiriri kaita tuko Tanzania methutha naguo matwitiagira thutha ona mbeca ciao kaikire cigana ngithwa gucenjania mbeca ciao na dola kaikihana atia riu koguo acio methutha muno makiria na ndirakwira mendaga guka guku ona hunjia rende na umuthi ama bururi macio mananjira no njitekerie tunjuke ona ko ni kuhata ndihataga ku kanitha kwanyu jikare fata ngoro Kenya fata nyingire Kenya yani Kenya ni kindu gititwo go na ithu twaga gutia bururi witu na niguo tubatie kumenya tumenye na kuuja ni tuhetwo gitio muno tumenye na kuuja andu mendaga kurira guku ta mweri wa 10 ndari kuria America ni ukuigwa makiheana ngerekano maraheana na Kenya makauga mationete bururi ungi ugite na ngahe ata iyo naguo gacoka ugathie igoti-ini ugathikiriria ugeterera ciro tu wega matari mareka atia yani makona twi mbere muno no riu gwagioka maundu ta maria maragiukire ira ugagia na ciuria nyingi no tugacoka tukeyumiria tukauga atiriri to guku South Africa West Africa North Africa kuguo the na ithi tugethima tukona atiriri acia ngiona no marakienda manire no hi matina kithukangia indo nyingi kana mauta macio tukehe mbere hau uguo koguo no kwega Kenya ani bururi mwega Kamau ni murata waku muno Kamau ni murata wako muno Bishop nikumwira kiuria kiria ukuria niwe uria kwenda niwe twamutigira kiharo na ndakena ni kumuona tondu ona ndironete kamweke ga kumwira ndiragire na kiheo kia Daya Award riu ni wega nigetha neguo kabisa congratulations thank you muno ni kuga atia Daya Award ni kuga atiriri ni kuga diversity diversity ni kuga we na ni tutihanaine na mundu ucio ungi uri mwena uria ungi inclusion ni kuga toi mundu wothe akorwo ni aragaya keki na njira imwe kana iri ingi na riu recognition award ni gikundi kiriko kiu hihi kana ne Daima Trust neo wero cio wa Daya Award nio mathia magicaragia andu aria marahota tariu ko ne kambuni iria ihotete kuiganania andu wega muno iria ginya akone disability ne mathondekete kuria mari hitukagira uguo maundu magithi kuria marathie cioro na maundu maria mangi makarora korwo ni ta cionje andu kuiganania maundu macio mothe uguo na thayo riu ni giakwa kirare gia category ya thayo no horo cio wa cohesion wa andu guikarania hamwe good twanana urarora twanana ndirarora Kamau riu ndena twana 400 na rucio ni tukahingura cukuru twana tu tuma mid term
koguo ne tukenda school fees na irio cia kuria na maundu maria mangi mothe na riu ni ukio uria gukihana koguo ne korito koguo mundu uria ungienda guteithania nani uhoro watu wana tuguri ni wega muno na namba yakwa no iria namba ya thimu migwete yakwa ni 0743 608 674 micokera ringi 0743 608 674 Hindi muteithagio teithio hana atia tondu ni watu madeci uhoro wa ciana ta icio ciana magana mana ti ciana nini tare uri ria njukite guku kwanyu ri ona nginya umuthi uyu ri ngikinya wabici gwakwa kahwa wendani hindi ciothe njamanagia na mundu ena pick up ya mitu kana nguo kanjira ni nguonire inoro muthi na ndauga ni ngwenda kuhe mwana ucio irio kana ngakora namba ta eno ikihurwo children's home ehere ingithii koguo ni uteithio wa muthemba ta ucio kuri mundu urihagira mwana cukuru na noguo naguo no wega na riu riria tukire na mauta riu ni tugucemania nigetha na no nyenda muka tondu mukirera atakwo mweri 4 kuria ndonyo njeru June 4th June tukugwira kiheo giki kia Diaward tondu ku ni kuo mucie no nginya ngiinukie kiria ndona na guku homecoming yake heo kia Diaward kanitha-ini wa ndonyo njeru hau uguo tareke njurie mukoragwo ha mundu ange taru mundu nakorwo na mutu wa ngima kana ona kindu angenda kurehe ekurehe ku haria kahwa wendani onge haria akuita gwaku na kwa ngethi uguo hau niho he kanitha ya GOA hau niho agitukora na riu hau niho tugakorwo ningi mweri 18 Father's Day twikugwira kiheo giki na riu njireri akoragwo iraithi muno ni ya mundu kuhura thimu namba eno ya 0743 608 674 nigetha erirwo uri guka na aria mendete horo wa social media aginyandikira inbox Bishop David Munyere Thagana nyonaga hindi oguo goragwo ku Facebook YouTube na ritwa ni Bishop David Munyere Thagana riu koguo asante thank you tuwana Bishop David how dukwenda ko kama mweri nya June ne ndonyo njeru tukugwira kiheo mweri 18 June Father's Day ni kahwa wendani tukugwira kiheo nigetha tukiuge ni wega consider it done thank you thindi wa studio na mundu gitwa Bishop Munyere Thagana na niwe wakigwa ni Secretary General wa ngwataniro ya makanitha maria ma guku Africa iretwo Evangelical na Indigenous Churches na nogo maundu maria maruta kana maundu maria twaririe ni maundu megi horo wa thayu utangiamba kwicariria uci kundu rathie hano tugutiria tafaraiti ya muthenya wa muthi ya inoro rucine kama we kugo horo ni gucokera na mohoro ma ithatu tondara mwana wangu wa studio na mundu gwitwo Mike Jenga na timu yake ni majitie gukinya nigetha makorona tafarira yake muri akenjuga kuongerera undu ungi ni mahitia kiria ngwika ri ikwenda bure no yurire thi ekenga hada spinach tikorofia acha guto gutikora ici itokuraga gitowero kabisa titaguko kumago asante